Ni aikari a Naikuru makionania gikeno gia kwamukira Ndumiriri ya kwihitithio kwa mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta muthenya wa ira. Aikari na ahuri ya biashara makionania gikeno kiao maugite mari na mwihoko thayu na urumwe ni ugucokereria undu umwe na biashara kugacira kurumirira kwihitithio kwa Uhuru. Turetagira muno na Ngai witu ni mutorania no tukenete muno Uhuru gikeno murotorio ni Ngai na thayu muno na tumwendete muno. President Uhuru Muigai Kenyatta na deputy Ruto nitowega ati nimegutwarithia bururi mena aria othe matanacagura Uhuru twamawero kamu moke turutithanie wira twa wananchi wa Kenya. Na kuuma mwena wa Gatundu maundu marahanaga o ta u kuria mburi irarundirwo na kurianira hamwe iri ta njira ya gukungwira Ndumiriri ino ya kwihitithio kwa mutongoria wa bururi. Na munene wa thigari ari Uhuru wa Kenyatta ndudu ya athuri ya kiama kia kuuma Gatundu matongoretio ni gacugu wa nyamu yugite mari na mwihoko wa utongoria wa Uhuru itiina ria keeri. Na twire Uhuru agerie muno anyitithanie ndurire ciothe cia Kenya tina una mundu atukora itangi wa Kameme nigetha biashara ciothe ihingo. Tunyithane na muthamaki witu ihinda ria siasa ni rirathirire twanjiririe kuruta wira tucoke mawira-ini maitu na muthamaki witu ni tuwenda guthitukania nduriri kuringana na wathani uria athanite miaka 5 ni tumuonete na ni tumui ndari muthutukanio. Ndumiriri ino ya kwihitithio kwa Uhuru ni iramukirirwo na gikeno kiingi kuuma kundu na kundu. Aikari makiuga riri nirio ihinda ria bururi guthie na mbere. Ribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.